Ereri athikereria aigwi ona aigwo Ngai amurathime muno kiroko-ini giki twi kundu gwitagwo Mount Kenya. Mount Kenya niyo yitagwo murima ne gacagwo na igacoka igeto kirima gia Kirinyaga ni Mugikuyu na Muikamba ageta Kenya na muthungu no wagiukire gikigarura kuma Kenya kagigituika Kenya kana Kirinyaga utuikaga andu a Kirinyaga maugaga guku nikuo Ngai ikaraga na niyo maikaraga bedroom kwa Ngai niguo andu a Kirinyaga maugaga tondu nima ni gukire njira nyingi cira attest to that. Na niguo agituika atiriri Gikuyu ni part ya ka story tondu ni ga story kwi maundu maingi muno beside yani kitako na hau thutha wa hema kwina maundu maritu muno na maingi muno nikio gitumite tuke guku na nikio na umuthi ndina white ongerera ni tugukuonia mbica wengi twina andu guku magana matano othe mekirite white tondu wa the holiness of the place. Nithari ha muthenya ungi saba na turaruta igongona na igongona riu Ngai ni araritikirire nuraririkana hingiro mbere yo before tukite guku twambite guthi gutheria njui ciothe agikira dote ciothe njui ciothe ciumite guku ciumite Aberdare ciothe tugitheria tukiuma hau tugithi Nairobi tugitheria nginya kwa Freemason tugitheria mabarabara mothe roundabout mothe. It's amazing how God works. Tudukana riu ni ukurigwa handu hangi ningi tugicoka ni gutokire guku tugiuka na matiri ma 47 counties na tukihoera haha na tukiaria tugicoka tukiatheria bendera eno urona haha uguo na tukimira tutikwenda kuigwa mwana ungi ugukua maundu emergency na kuma hingo iyo kuma tuma guku ri tutire turaigwa mururumo tutire turaigwa mukirerano tutire turaigwa ki mundu gwitoruto ni akiririe ni ahorerire ciana ikihorera something God help kaundu Ngai areka Ngai agicoka atucokia kundu kuriku atwira 8 tucoke guku ni andu hari undu arenda gwikana bururi uyu ati hepo twirahingwo na poto ngiroka nima ndacoka kuigwa atiriri ari andu maraugaga thi irathira Ngai irathiraga ri ndikana irathiraga ri umuthi ati niguo he mundu ndaigua akiuga thi irathira niguo muthuri okanjira atiriri nima thi ni irathira mutithi thiraga ni mitugo iri rari ho ithiraga woka mitugo mieru ati gutire habi ngoroka Bigari season Ngai karibuni sana guku twi handu twikarire haha ri giki nikio giti kiari kia mundu gwitwo Queen Sheba na igari haria ni tugutaririo na rira ringi twi haria ni tugutaririo niki tari director wakwa ungimurikana kuria ri tamurikana kuria wone andu mekirite white kuria no kuhoya marahoya aria tukite nao Ngai no kuringana ringa ciama ndika ni mukuhota gukinyia na ku director. Thank you. That's part. Lirikana ria ndari ha mweri 7 gwokire mbiraru cia Mungeretha na makiamba kambi haria na ngimera megukite kumenya igongona kiao giathi atia riu umuthi ndoka na araika turi andu ta 5,000 guku mehumbite white tuma tuthie Kiambuthi no Kiambuthi ni gukwambwitwo hamana kuu ni andu mataratwendera wega na maratuhenetie magatwira thii muke na thayu muke na cioro muke na ndui gukwirito wathi thaifu makero kuu ni guroka mikora miuru muno ina maundu na mabunduki na matui oidi ucio witagwo maundu ma Ngai riu ri he muthuri ndaroka rĩngĩ tukire guku kiroko tene mathaa ma thaa 9 ri utuku ri he muthuri tukorire haha ngari-ini ni ugucomoka uguo ndona ngari ndari gweno ngari ri ngari aria maratucorera ngari aria matubangĩire to ni hiukire ndamaka thigire ndaya makuru kujuguru ngoro yamba ya gwanda ndakĩrigwo kazi twagĩthira no wega ntũgũgĩthirĩra kĩ gũkũ kwa Ngai muthuri anjĩta waru ingĩ ndaigua nĩ mũndũ ũramenya ũyũ twagĩkĩmenyana na nja gũhe ũhoro iyo utuku turari na muthuri weho wetagwo Sampesa nake muthuri ucio aroka na muthuri ungi uratuheire ndumiriri aranjira ni ugathi Kirinyaga ni ndiramerete ni ugathi Kirinyaga mweri 8 tariki 8 wi Kirinyaga ni ugacemania na muthuri ni ugacemania na mundu ugakuhe uhoro wa uri uthiite kuu na niguo ni ukamenya ati kigongona kiria wari kuruta ni giakinyanira ni ugacoka ucemanie na nyoni igiri utari wona strange
icio ciothe nĩ ndonyete mũthuri ti ũngĩ nĩ woyo mũthuri thai nani marĩtwa nĩ Kariuki Mũnjirũ wa Mbare ya Gura kĩhumo gitũ nĩ kĩandũ ũyũ wa Mbare ya Gura rũĩ rwetagwo rũĩ rwa guka mũgũnda ũcio etanĩtio na niĩ ndĩkĩrĩ mũmbũi wa Mbare ya Marigũ ndĩ wa gĩthako kĩa Njeri na Marika merĩ ma wathani ndĩ wa Maina niona ni ndĩ Maina Marika merĩ ma wathani mbũi nĩ athamaki nĩkĩo na nguĩte mũthegi wa mũthamaki Njirũ nao ti agongoni na wĩna mũthegi wa ũgongoni na hĩ ici igĩrĩ cirauga atĩa hĩ ici igĩrĩ ĩmwe rĩ nĩ ngũheana vaci ciacio thutha-inĩ ĩmwe nĩ ya Juda ĩyo ĩngĩ nĩ ya Juthubu Juthubu okĩra kũ Juthubu rĩ to arĩ mũgongoni arĩ mũgongoni tondũ nĩo marĩ na ũhoti wa kũragũra na kũratha na nĩkĩo araragũrĩra Firaũni ng'ombe 7 gaka kona njata ĩmwe kĩinamĩrĩro nĩ njata ingĩ noria atĩ kayũrĩtwatha na mbara yake yanjĩrĩria hau no matiũĩ nĩ ũthomeki wa Ngai naguo ũreka atĩa ũrethegea ũroka na nĩkĩo rĩu tũkũgĩa na nĩwe Josefu na rĩrĩa gũcoka njiarwa ciake ciume agongoni mbũi nao nĩ athamaki a Juda rĩu wĩna gũthondeka we Juthubu arĩ Mũnjirũ Juthubu rĩ Njirũ kũringana kĩrĩa kĩboko ũguo kacere karĩa wagera rĩ gĩkũyũ-inĩ gitũ rĩ Njirũ twĩragwo nĩo marĩ agongoni na nĩo matigĩirwo mũthigi nĩ Gĩkũyũ tondũ Wanjirũ nĩwe warĩ mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ wa Gĩkũyũ rĩu mathaga ma ũgongoni matigĩirwo Wanjirũ nĩkĩo rĩu wĩ haha na ũgongoni rĩu niĩ ndirĩ haha na ũgongoni wa Ũnjirũ ndĩ haha na ũthamaki wa Juda kamũrũme ningĩ na Njirũ Njirũ arĩa mũhĩrĩga ũthamaki wa Juda nĩ wa thĩ ng'ima rĩu tarĩtarĩrie he kĩndũ ndĩrenda rĩu haha nĩ Juthubu rĩu haha ũmwe nĩ ũthamaki ũyũ rĩ wanyitanagĩrwo kĩrĩra-inĩ gĩa ũthamaki ũcio kuma harĩa kĩhumo gitũ rĩ Thamweli rĩ nĩwe athaga athamaki nĩwe wathaga athamaki akamera ũrĩa Ngai arenda nĩwe amaitagĩrĩria maguta kũmaamũra na kũmatha tondũ nĩ amera Ngai nĩ arakara Ngai arenda aregana na ũrĩa Thamweli amwĩra rĩ Ngai nĩ kũmũnina mũnina ũrĩa Saũlũ aninwo agoka agakunũra Daudi o Thamweli ũrĩa ĩna rũhĩa rĩu ũthamaki wa Ngai nĩ wahĩa cigana ũthamaki na ũgongoni rĩu mũthamaki atongoragio nĩ agongoni rĩu ũcio nĩguo ũthamaki wa Ngai niĩ haha ndĩ mũmbũi ũrĩ mũmbũi mũthamaki na wĩ Mũnjirũ mũgongoni maũndũ makwa magĩkinyanĩra na gĩtuĩka mũthamaki na rũhĩa ndĩna ruo na rũhĩa rũkĩrĩ haha rĩu ũthamaki rĩ wa Ngai thĩinĩ wa thĩ rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũratongoria andũ meke kũringana na wendi wa Ngai kuma ũrĩa ombĩte thĩ ikaragwo mũndũ ũrĩa ũgũka atongorie andũ na njĩra ĩyo ya ũngai thĩinĩ wa thĩ rĩ kwĩna kĩndũ gĩa kũharũkia ũguo gĩtĩ kĩayo ũcio nĩwe mũthamaki wa Ngai tondũ arathamaka atongorie ndũrĩrĩ ciothe thĩinĩ wa thĩ cikare na ũthamaki wa Ngai ta ũrĩa ambĩte ũthamaki wa Ngai nĩ ũndũire wa Ngai ũrĩa endaga andũ maikare naguo thĩ ũthamaki wa Ngai nĩ ũndũire wa andũ ũrĩa mendete ũrĩa Ngai endete andũ maikare kuma ũmbi witũ ngũrie kĩũria na ũyũ nake tũrarĩrĩria ũhoro wa mũthamaki wa thayũ na mũthamaki rĩ na ũthamaki nĩ ũkire rĩ na mũthamaki akĩrĩ na haha atĩ arauma gaki rĩ ũthamaki rĩ nĩ ũthamaki tũraria kana nĩ ũthamaki wa Ngai kana nĩ gũikara na mũtugo wa Ngai kana nĩ gwĩka atĩ nĩ kĩndũ kĩho nĩ mũthamaki ũgũka taruto ũthamaki wa Ngai thĩinĩ wa thĩ rĩ wanjĩrĩirie na Mbare ya Juda Jakubu rĩ arĩ na ihĩ 12 harĩ ihĩ 12 kĩmwe nĩ kĩarĩ na ũhoti wa kũratha na kũragũra kĩrĩkũ Josefu
na nikio riu ariu ake makumuiguira wiru na riu makibanga uria magwika atia makumuraga thiini wao ri naho ni kwari muthamaki etagwo Juda nake akiona atiriri tondu ena ngoro teria Daudi ari nayo iria Ngai augire atiriri ni ndona mundu wina ngoro ta yakwa riu Juda ri ni ara enda kuhonokia muru wa nyina riu akimera handu ha tumurage reke twambe tumuikie irima o agitha njira cia kumuhonokia riu agicoka Ngai nake agituma aya maguraga ngombe mahite makimwira riu ona ni wega handu ha kumuraga ri reke turihwo mbeca riu kuringana na uguo na nirie ena roho wa undu to ni arenda kuhonokia muru wa nyina riu Ngai ni honde ena ngoro ya utongoria na nikio riu uthamaki wa Juda wa mihiriga 12 tondu nioneka ni ahota gutongoria nyumba yao na meiguithania na honokio uyu riu hau niho ahereirwo uthamaki wa Juda uguo ni ngoro theru ta ya Ngai iyo niyo irendekana na niyo uthamaki wa Ngai thiini wa thĩ ti mundu ndiri haga riu yanjiriria na Juda na mbare ya Juda ni rwarathimiirwo hau no uthamaki na riu uthamaki wa Ngai hau niho wanjiririe thiini wa thĩ ugiuka hari Saulu akiregana na Ngai agitunywo kineo Daudi nake agiuka agikenengera Solomoni nake ri tiwi ucio na andu matiakiagana Israeli magana ri hindi yo hena kuo muthamaki mutimia agwitwo Queen of Sheba nake ngoro yake ri ni iriku ni iria ya kwenda Ngai ngoro ya Queen Sheba ni ya kwenda Ngai indo tikyo hariria indo ciothe guthie na mathaga kumenya uthamaki ndiraigua na ugi uyu muingi umite kuna Ngai ucio no riu ni cio athite kumatha na ni akua ndagikua miguongo akua ngodi indo nyingi agithi kumatha kirira kiu ri ndanathie moko matheri athire no tonga munene muno na riu hau ri na maundu ma Ngai mari iriga ri niho makugea mwana na Solomon na uthamaki ucio ni wiritwo Matthew 12 42 Matthew 12:42 tondu kiu ni kiama kiria Ngai Jesu ni oritie atiriri ni afarisai twenda tuonie ciama akimera gutire kiama kingi mukona otiga kiria Danieli uria Jona ameririo gikara nda ya thamaki thiku 3 na muru wa mundu nake ni akuragwo kingi mukona ri muru wa mundu ni akuragwo ningi thiku 3 arahurwo gia gatatu ri akimera atiriri kumana kuria Nineve ri andu aria mathire kuhunjirio ni Jona ri tondu o ni metikirie na makigwa na makirira ri ni mokire ku accuse Israeli tondu o ni metikirie maria mahunjirio no ya no kuregenyuka mararegenyu akiuga ni gugoka hindi ya marigiririo ni hagoka mundu umite ku nyumba ya Nineve okay Israeli ama accuse tondu matireka kuringana na uria mahunjagirio no na gicoka akiuga atiriri hindi ya marigiririo ri gatagati ka Solomon na Queen of Sheba ri ni hagoka muthamaki ugakora uri munene kuri Solomon na ni wokire na njira ya Queen of Sheba ayuka Menelik ri na ke Ethiopia ri ni mundu mugi Menelik ni mundu mugi tondu aritwo son of the wise to ni mwana wa mbegu-ini ya ugi riu uthamaki tiguka mwenero wakwa Menelik 2 riu nikio wetania giti giki na Queen of Sheba tondu riu mau Ethiopia magoka kurutira magongona ku na moka kuhoera haha turi haha turi riu tondu okaga afuatanire na thinjiri Queen of Sheba aikaraga haha giti-ini giki ni ku uthamaki riu wake wa athamakagira na gongoni yake na high priest ni mawathi ya temple
haha nĩ ha mũthamaki rĩu harĩ ha mũthamaki na high priest rĩu mathiaga temple ci ĩrĩ harĩa igũrũ. Temple ci nĩ ndũ rĩu temple rĩ nĩ temple ũrĩa ũiguaga temple nona ũrĩa ici cio hĩndĩ ciakĩtwo yani nyũmba ihoero nyũmba cia na ti ĩmwe ĩmwe nĩ kĩndũ 12 temple 12 ciakirwo no macikorire hau high priest na rĩu ũngĩthiĩ harĩ cio rĩ ihanĩte ta ciakĩtwo na moko ma andũ no macikorire atĩa hau harĩa wambatabatia-ni rĩ ucoke mwena harĩa harĩ karĩki getagwo Microson ni Michael and Sons Angel Michael na ciana cia na ciana ciake rĩu hau nĩho high priest mathiana nĩho ithandũkũ rĩa marũa rĩa mathani rĩa mathani rĩ gũkũ Kenya rĩ gũkũ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ no rĩu harĩa tũrĩ rĩ rĩu wĩra warĩo nĩ wathirire tondũ warĩ o kuonereria ndũrĩrĩ cia Ngai ciume Misiri rĩkĩmatongoria nginya ha rĩu rĩa matongoria Ngai agĩka ũguo endaga kuonania rĩrĩ kĩrĩma kĩrĩa thura thĩinĩ wa thĩ nĩ gĩkĩ kĩrĩ gĩake gĩa kũhoyagĩrwo nĩ haha tũrĩ na kĩrĩ gatagatĩ ga thĩ ũgĩũka haha nĩ wahĩtũka Equator hau nĩho gatagatĩ ga thĩ na nĩho augire kĩgongona gĩake kĩrĩma gĩkĩ nĩkĩo athurire na nĩkĩo ithandũkũ rĩa marũa yarĩ rĩa kũmatongoria mamenye kĩrĩma kĩrĩkũ kĩrĩma gĩkĩ ũngĩthoma Psalm 68 15 nginya 17 nĩ ũkuona Ngai nĩ athama kuma Sinai to his holy place harĩa athurĩte na nĩkĩo ithandũkũ rĩkũmatongoria mũthenya na itu rĩirũ ũtukũ na mwaki na nĩkĩo makĩringa rũĩ rwa Jorodani rĩ makerwo gũtirĩ kũringa atarĩ mũru maruĩra kũ ũngĩthiĩ mwena ũrĩa wa Samson kona rĩ ndaca-inĩ ya Ngai rĩ kĩrĩra kĩu kĩna andũ acio maikaraga hau nĩ maugaga gũtirĩ mũndũ wakĩrire rũĩ rũu magĩũka mwena ũyũ wa Kĩrĩnyaga atarĩ mũru nĩ wahĩngĩca atĩ Samson Kona nĩkĩ kĩho Samson kĩhetagwo kwa Samson Kona nĩ bara harĩa itumanĩire ya rĩrĩ ya kuma kũrĩa kwa mũcere Mwea na ĩngĩ ĩno ya Kĩrũgũya harĩa icemanĩirie rĩ wathiĩ hau mbere ũgũkora Kĩanjirũ tondũ rĩu maringa rĩ Anjirũ tio makĩrĩ na ithandũkũ nĩkĩo harĩa twarĩtanio na Kĩanjirũ Anjirũ nĩo mena ithandũkũ rĩa mathani tio magĩkuĩte rĩu na nĩkĩo hetagwo Kĩanjirũ rĩu harĩa wakĩra kĩrĩa ndaracio ya Ngai rĩ hetagwo mũrũri nĩ macangarũrũkire nĩ meka atĩa mũrũri nĩ ũtheri ũyũ nĩ mũrũri rĩ nĩ ũngĩkorwo na kanua kwa kugĩrĩria rĩ rĩu matiagĩcangarũrũkatwo nĩ maringa rĩu kuma hau tio makĩheirwo ĩri ĩno yothe ũngĩthoma Ezekiel 48 rĩ nĩ kwĩrĩ ũrĩa na nĩ arĩkũ maraikara kĩgongona harĩa kĩrĩ Ezekiel 48 nĩ kĩronania harĩa location ya kĩgongona na nĩ kilomita 12 kuma harĩa piki-inĩ ĩrĩa nene kuma hau piki-inĩ harĩa temple rĩ gũka nginya Tirira-inĩ kilomita 12 Tirira-inĩ nĩ rĩkũ rĩu harĩa mĩtĩ ĩthirĩire nona harĩa mĩtĩ ĩrona mĩnene ĩthirĩire ĩno ya kĩenda ĩrĩa ĩno nĩ Tirira hau nĩho Tirira-inĩ rĩu kuma harĩa gũthiĩ nginya temple-inĩ nĩ kilomita 12 loud gũthiũrũrũka wothe 12 kilometers loud alafu rĩrĩ hiyo ndio ibuku-inĩ rĩa Ezekiel 48 nĩ ĩronania ũrĩa ciana cia Ibrahimu cia Daudi cia Jakubu ciagairwo mũgũnda rĩu gũkũ kwagaĩirwo ciana cia Jakubu rĩu gũkũ kwagaĩirwo arĩa marĩ high priest nĩo maheirwo Levites nĩo maheirwo maikarage mathiũrũkĩirie kĩgongona Levites nĩo athĩnjĩri rĩu nĩo mathiũrũrũkĩirie maikaraga mathiũrũrũkĩirie kĩgongona na nĩkĩo moĩ Ngai wao aikaraga kũ gũkũ no nĩ arangĩria kĩgongona nao nĩ arangĩria nĩo mamũrutagĩra kĩ magongona yes rĩu narĩo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ mũthenya wakwa wa mĩaka 8 ngoretwo ngĩũka haha 8 years mweri wa kanana mũthenya wa kanana
888 ya kenana mweri wa kanana thikũ ya kanana nikio gĩtũmĩte ngorwo ndĩ haha gũ celebrate kahinda kau na nĩ thiũrũrũkaga kĩrĩma mwaka maita matatũ mĩaka ĩyo 8 rĩu haha nĩ njũkĩte o mwaka nĩ njũkĩte haha maita rĩu haha ũkaga nĩkĩ haha njũkaga tondũ nĩ rĩrĩ kũringana na kĩrĩkanĩro tondũ nĩ twerwo tempo harĩa irĩ na twerwo kuma harĩ tempo rĩ kilomita 12 rĩ nĩ the most holy place kuma harĩ tempo kilomita 12 nĩ the most holy place na Ezekiel 43 Ezekiel 43 nĩ wauga atĩrĩrĩ igũrũ rĩa kĩrĩma kĩu rĩ watho wa kĩrĩma kĩu nĩ atĩ igũrũ rĩa kĩrĩma kĩu nĩ kuo gũtheru mũno sacred and holy kĩrĩma kĩu is the most sacred and holy oguo ũrakuhĩrĩria kũrĩa noguo kũrathiĩ gũtherete ni sacred and holy most sacred and 12 kilometers from the peak to the tree line koguo ũyũ wathi wambatĩte rĩ na nĩkĩo ndũhotaga kwambata na mũthenya ũmwe nĩgetha nawe mathahu maku ũkorwo ũtigĩte nako na gũkũ rĩu gũthiĩ hau tũgũthiĩ na thikũ cigana nĩ thikũ ithatũ nĩgetha ũkinye rĩu harĩa tempo-inĩ kuma haha na nona rĩu ta njĩra ũkĩte na magũrũ tondũ tiga rĩu nĩ twĩna ngari ũgĩkauma kũrĩa nĩgetha wambe ũkinye haha rĩ ĩno nĩ thikũ ng'ima thikũ ng'ima ũcoke hoya ingĩ ithatũ nĩ inya cia nĩgetha ũngĩkinya kũrĩa rĩ rĩu haha rĩ ũrenda gũthondeka haha nĩ ciraini ĩno nĩ ciraini nĩho ciraini hokaga mahoerwo na nĩho hokagwo nĩ Embu na Mĩrũ rĩ na Gĩkũyũ nĩho macemanagia makaruta magongona marutagĩra haha na noho kũringana na Bibilia rĩ wabuata location rĩ na nĩkĩo hetagwo Old Moses Camp Old Moses Camp gĩtũmi kĩa mahaya rĩtwa rĩu rĩ rĩraheanio na nĩyona nginya Bibilia nĩ nyandĩke gũkũ na hena nginya 10 commandments tondũ nĩ haretanio na Musa nĩwe woire kĩ maathani maya 10 rĩu njũria atĩrĩrĩ ihiga rĩrĩ nĩ Queen Sheba no waikaragio no wathondekire gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩhutangie tondũ ngwĩciria bara ici igĩthondekwo tondũ Uhuru nake nĩ arĩoke haha rĩu ngwĩciria bara ici igĩthondekwo rĩu nĩrĩo kĩakĩrĩirwo maũndũ maya mamwe ũrona Uhuru akaga gwĩka atĩa nĩ areheirwo ithandũkũ rĩa marũa na areheirwo 2017 na mũrĩa wamũreheire kuma Jerusalem rĩ amwĩrĩte oke ahuhĩre coro kĩrĩma-inĩ Uhuru akĩrwo Kenya nĩyo nĩkuo thamaki wa Ngai ũrĩ na symbol ya ithandũkũ rĩu yarĩ symbol atĩ kuonania ithandũkũ rĩrĩa thĩinĩ wa thĩ rĩtĩkaga rĩa marũa rĩ kũndũ gũkũ na symbol gathandũkũ kau arehe yarĩ jaza symbol yakĩti kuonania atĩ the original ark ĩrĩkũ rĩu nake arĩ oke a make public to the whole world Uhuru arĩa make public to the whole world atĩ kũrĩa ithandũkũ rĩa marũa rĩu yarĩ ũndũ symbolic mũndũ ũrĩa akĩmũrehera ithandũkũ rĩ nĩ mũtumia aumĩte o Isiraeli rĩ okire akĩmũhe instruction akĩmũnengera ithandũkũ na akĩmũnengera Bibilia rĩ tio yagĩkuĩtwo harĩ ark-inĩ the scroll ticio ciakĩrĩ kĩ koguo rĩu icio ciarĩ cia kuonania ũrĩa Ngai arenda thĩ ĩka atĩa ibuatwo as per Uhuru areheirwo nĩ andũ kuma Isiraeli na arĩ okĩikarĩre haha rĩu arĩ oke na ithandũkũ rĩu haha rĩu rĩarĩ symbol nake nĩyo Bibilia rĩu nĩgetha ahuhĩre coro haha thĩ ng'ima ĩmenye atĩrĩrĩ kũrĩa gũtuĩkaga ithandũkũ rĩa marũa rĩarĩ nĩ gũkũ na kĩrĩa kĩbatiĩ kũmagaidi nĩ ibuku rĩrĩkũ rĩu maathani ma Ngai ũguo rĩu nĩguo acokagĩrio Uhuru nĩekire ũguo ndekire ũguo ekire atĩa kũringana na video wamĩona rĩ ithandũkũ rĩu rĩoirwo nĩ andũ a kanitha wa Catholic no megũkungia watho nĩo marĩkuire na agongoni yao nĩo maiyũkirie mabishop ma Catholic na gũtirĩ andũ marĩhũthagĩra magongona-inĩ mao no arĩa marĩhũthĩre rĩ na ũrĩa Mutha ekaga rĩ nĩ Agĩkũyũ na magongona mao makĩgongonera Ngai wao
na tondu maumite harĩ nyũmba ya Ibrahim hihi toko nĩ kĩo Uhuru arĩa mathĩna na maingĩ na moguo rĩu ndũĩ Saũlũ nake eka ũrĩa ekire gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũrĩa gwathire na ũyũ ũngĩ nake wanyũrĩire indo cia magongona njohi ũrĩa ewĩtwo atĩa nĩ Nebukadinezaru na ngithĩ ndũĩ ũrĩa gwathire rĩu koguo Ngai ti wa gũthakwo nake na ihinda rĩake rĩakinya-rĩ na nĩguo augĩte atĩrĩrĩ nĩngagĩa kĩrĩkanĩro kĩngĩ kĩerũ na nyũmba ya Jakubu na gĩtihana kĩrĩa gĩkũrũ kĩarĩ na maithe mao tondũ hĩndĩ ĩyo mawatho mandĩkagwo thingo-inĩ rĩu akiuga arĩndĩka mawatho ngoro-inĩ ciao na rĩu nĩho augire atĩrĩrĩ Ezekieli 18 atĩrĩrĩ ũrĩa mwaugaga atĩ ũndũ ũkweragwo Isiraeli atĩ aciari nĩo marĩire no ciana igeka atĩa ciana nĩ cirarĩ hathĩna atĩ Macakaya 5 gũcokeria kĩrĩa nĩ Macakaya 5 atĩrĩrĩ aciari aitũ nĩ mahĩtirie na rĩu matirĩ ho na ithuĩ nĩthuĩ tũrarĩa thĩna rĩu ũndũ ũcio nĩ warĩ ũkinye mũico na rĩu tithe yathiraga nĩ ũndũ ũcio wakinyaga mũico no rĩu twĩragwo nĩ ĩgeka atĩa ĩgathira ũguo tithe ĩrathira nĩ ũndũ ũcio ũrakinya mũico atĩ ciana itigũcoka kũhera nĩ ũndũ wa mehia ma maithe ma Ezekieli 18 rĩu akiuga o muoyo wothe nĩ wake na muoyo ũrĩa ũrĩhagia nĩguo ũrĩkuaga no ti atĩ tondũ baba guo arĩ mwega nĩ kũmaanisha ndoka kũnina mehia ma baba rĩu as individual kuma mũyũ ũranjia kũhĩtia irie ngũhĩtia na ndũgũtũra ũcumĩte na matunda ma kĩrumi kĩa baba nĩ gĩathira rĩu we mũtharaba waku ũbuate kĩ ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ amathikĩtwo gũkũ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ kĩrĩma gĩkĩ wa mbere kĩna njata ya Daudi ĩrĩ kũrĩa igũrũ ũrĩa moĩ njata ya Daudi ĩhandĩirwo mwena ũrĩa wa Makinda hau he handũ na kwĩna tũburi tũingĩ kũu igũrũ na ta rĩu hau njata ĩyo ĩkĩrĩtwo rĩ gũtuĩkaga nĩ Mũisiraeli arĩa na kũrĩa atĩ nĩwe wakuĩrĩire kũ 1936 ngarigwo nĩ kĩa kĩgĩrĩte nĩ kĩa okĩte gwĩka matakĩrĩ na bũrũri na nĩkĩo ngĩte gwĩka nĩkĩo kagĩte na nĩho rĩu njata ya Daudi ĩhandĩtwo hau hakuĩrĩire hau na rĩu rĩu ĩyo rĩ nĩyo coordinate ya andũ a nanja aya a mabũrũri ma nanja moka gũkũ nĩ mamenyaga kĩrĩma kĩa Ngai nĩ kĩrĩkũ icio nĩcio coordinates ciao icio coordinate iria mekĩrĩte nĩ moĩ no ithuĩ tũtiũĩ na magekĩra rĩu wauma Ngeretha ũke nĩ wĩrĩirwo nginya rĩo na kĩ rĩrĩa wona njata ya Daudi ũmenye nĩ wakinya rĩu kĩrĩa Ngai athurire na ithuĩ tũtũrĩte harĩa mĩgũnda gwitũ gũtikĩrĩ haha na ithuĩ tuga twenda gũthiĩ Isiraeli na Isiraeli gũkũ ũngĩthoma Ezekieli 5:5 rĩ yugĩte Ngai Daudi yugĩte aigire Jerusalemu gatagatĩ ga thĩ na gatagatĩ ga thĩ rĩ ĩmũtiahĩtũka mũkĩambata haha Equator augire ndaiga Jerusalemu gatagatĩ ga thĩ ũngĩgĩthiĩ gwetha Jerusalemu ũngĩthiĩ gwetha gatagatĩ ga thĩ na nĩ haha ta njĩra atĩrĩrĩ he karũgano ũheire ka ihiga rĩ harĩa na ihiga rĩ harĩa rũgano rũrũ rũhiana atĩ haha twakora nĩ ciraini rĩ twerwo nĩ ciraini heragwo use the third eye the third eye rĩ nĩ werwo nĩ ciraini na nĩ haretwo Old Moses na twacoka kĩrĩkanĩro-inĩ gitũ rĩ nĩ tũiguĩte Jesũ nĩ okĩte na arutwo 12 kũhoera kĩrĩma-inĩ kĩa Zion gĩa Zayuni ũguo Zion nĩ thayũ-inĩ Jesũ nĩ akinyĩte gũkũ Jesũ rĩ kana Jesũ ndathiĩte na bunda Jerusalem na Jerusalem ĩrĩa ĩrĩ gatagatĩ ga thĩ na Jerusalem gũkũ na wathoma Bibilia wega rĩ hatirĩ na nganja ona hanini kĩrĩma kĩrĩa gĩathurĩtwo kĩa Ngai rĩ na gĩtanagio na Ngai thĩinĩ wa thĩ ti kĩngĩ nĩ gĩkĩ gũtirĩ kĩngĩ gĩtagwo atĩ kũrĩ Jerusalem nĩ ĩno
Jerusalem niguo huko murenda murathinja ng'ombe ndune yagĩrĩirwo gũthĩnjĩrwo nĩ mĩkora ĩyo nĩ mĩkora ũngĩthoma Revelation 2 mũgwanja rĩ nĩ yugĩte atĩrĩrĩ nĩ njũĩ magerero maku marĩa ũgereire maritũ na nĩ njũĩ wĩtuaga wĩ mũthĩni no ndũrĩ mũthĩni na nĩ njũĩ harĩ meĩtaga nĩo Jew na ti Jew nĩ sinagogi ciake cia shaitani rĩu ũmawe Bibilia-inĩ uta connect haha ũguo rĩu haha rĩ twerwo nĩ Shiraini twerwo nĩ Shiraini hathiaga gwĩkwo atĩa nĩ ihoero na nĩ twerwo Jerusalem gatagatĩ ga thĩ na nĩ twakora nĩ haretanio na mutha na nĩ twĩ nake mutha nĩ athiaga kĩ irĩma-inĩ na nĩ twakora Ten Commandments irĩ ha ciandĩkĩtwo haha rĩu nĩ coordinate ya arĩa arĩa nĩo mathondekire coordinate ni woka nĩ ũgũthiĩ hau wone nĩ ũgũthiĩ ũkore ihiga rĩrĩ hau rĩhana December kĩarĩ gĩtĩ gĩa hau na nĩ twerirwo Jesũ nake rĩ ena arutwo ake 12 rĩ mathiĩ Jerusalem kũhoya kĩrĩma-inĩ rĩ Jerusalem kĩrĩma-inĩ rĩ Jerusalem nĩ ĩna Mount Zion kĩrĩma igũrũ kĩa Mount Zion nake rĩ matiagĩkorana na ariũ a 12 ake rĩ arutwo a 12 ake rĩ matiakĩmuona harĩa athiĩ kũhoera tondũ nĩ eherete harĩa marĩ akeherera akameherera hanini rĩu magĩcoka kũmũrũthĩria makĩona marĩ aigana marĩ atatũ makĩona hena mutha na hena Elija na Jesũ nake na rĩrĩa monire ũguo makĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ tũrenda gũgwakĩra kĩ tũcokanĩrie mahiga tũgwakĩre tarĩ memorial ũguo ya inyuĩ tuona no nĩ amerie na inyuĩ rĩ mũtikae kuga ũrĩa muona nginya njĩke atĩa nyehere njehere amerie na matikae kuga ũrĩa muona nginya ambe ehere rĩu wakora haha nĩ Shiraini ũrona hena gĩtĩ gĩkĩ na hena director witũ tatuonia harĩa ihiga rĩrĩa na ũngĩmarora rĩ harĩ kaũndũ maikarĩte tarĩ kũrũ maraigwo na tarĩ bundi ũreka atĩa na harĩ rĩrĩa rĩngĩ matatũ na rĩrĩa rĩu macio ũrenda kuga nĩ kĩĩ rĩu mũndũ ũrahũthĩra hakiri ithatũ rĩ ũrenda kuga rĩrĩ nĩrĩo Elija ndiugĩte rĩhana rĩa Elija tondũ warĩ mũnene Elija na mutha nuga the greatest ya Elija na Jesũ nuga akire Elija no Jesũ nĩ augire atĩrĩrĩ Jona mũbatithani nĩwe warĩ Elija na akiuga nĩwe warĩ the first casualty ya ũthamaki wa Ngai nĩwe woragirwo wa mbere mũndũ wake kũigĩrĩrwo kũharĩria ũthamaki-inĩ wa Ngai rĩu rĩ na agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ Jona rĩ na nĩwe warĩ Elija rĩ harĩ ũthamaki wa Ngai nĩwe mũndũ ũrĩa wa kũhata ũthamaki-inĩ wa Ngai rĩ arĩ mũnene kũrĩ Elija wanyita rĩu Elija mutha no arĩ mũnene marĩ nĩ mutha rĩ tũkiuge rĩu gĩkĩ nĩ kĩa mutha tũkiuge kĩu kĩngĩ nĩ kĩa Eli kĩrĩa kĩngĩ nĩ kĩa Eli ciathondeketwo irĩ memorial nĩ ihiga rĩgũtũra rĩonetwo na nĩkĩo merĩrwo mũtikambe kuga mũtikere nginya rĩrĩa ngeka atĩa nginya rĩrĩa ngehera rĩu haha nĩho Mĩrũ na Embu mokaga makarutĩra magongona haha andũ a makanitha no haha mokaga nĩ mokaga kũhoera ti ũmwe kana erĩ na ĩragwo atĩrĩrĩ lisemwaro lipo na kama halipo linakuja litakuwepo tondũ ngwĩciria andũ othe matingĩkorwo nĩ kũhĩtana mahĩtanĩte magathurwo haha nĩho mokaga kĩ rĩu haha rĩ the holiest harĩ kĩrĩma gĩkĩ gĩothe the most holiest harĩa ũngĩ access in a day tondũ njĩra iria ingĩ ciothe nĩ nditũ mũno on this most holiest ũngĩhota gũkinya in that particular day no rĩu the most holy nĩ temple nĩ harĩa temple the most holy na nĩho tũrathiĩ holy of holies na nĩho tũrĩthiĩ hau nĩho ũhoro wothe ũrĩ rĩu tondũ tũkĩrĩ oho rĩ nĩgetha tũrĩarĩrie andũ harĩa rĩ tũtirĩ hau nĩgetha ũtũhe kĩrĩra na mathĩkĩrĩra kĩngĩ tũkĩte kũmenya
tukite kindu kia mbere kiangenia muno ni kuigua ati TV irathira ni maundu maria tureka marathira maundu meru marakinya muico umuthi ni makinya muico na ni tweruhirio ciana ni cieruhirio kuma kuri mawagani ma maithe acio ni gwakinya muico ati tutikukua mirigo ya maithe maitu tutikukua irumi na ing'uki cia maithe maitu kuma riu ri ni wikuire murigo waku ati ni twatherio ni twatuika thingu ringi ya kumania na haha ni we chapter yaku na Ngai ndukujanjwo na kwanyu kana baba guo kana brother ciaku aca na gutire brother rakuira ingi muthara gutire brother rakuira ingi muthara uyu ni mundu etherie na kihingo kia uhoro uyu ri ni uthingu ma na kihoto no niguo thamaki wa Ngai thiini wa aya uthingu ma na kihoto ucio niguo thamaki wa Ngai thiini wa uyu ungi turaigua ina agaki ni thamaki wa andu tie ni thamaki wa andu Watu ikatiriri tugona kira ku Mount Kenya wiguite uhoro ucio yare maraheana ndiriri no yo thamaki wa thai kiu ni kiao kia Ngai ni giake na giakirwo thi itanombwo uguo gutire kindu giroka gwaku turakirwo angiko murahugira ibuku riri gwaka kigongona kianyu ri na kigongo ibuku riri rirakwira kuma haria tempo iri kilomita 12 ri wenda gukuhiria handu haria hatheru niho hau ri uguo already he handu hatheru ni na ni here na nikigirenda gwaku ndarakara ni andu magite njira ono marageria tondu ni njira maretha kugia na tiriri hena muthamaki aretwo Habinga na muthamaki ucio na haha au magaki na niandikite nginya statement iria arathoma na amacokeri make nyumba nene muno kigongona kinene muno tiga ni kahinda tutari ri Revelation inyari ni iranite Jesu ni aribirire John maundu maya magwikika no nginya mambe mekike mwicho tanaki na uthamaki niguo wari wa mbere ni niguo yari the first seal niguo 7 seals first seal yari uthamaki uke thiini wa thi umite nyumba-ini ya Daudi toria kweritwo njaro-ini cia Daudi iyo niyo yari the first seal nigethe hingurire masiru maya mangi koguo uthamaki ni wokire indi uria wari ukirugamirire uthamaki wa Ngai aumite nyumba ya-ini ya Daudi ri muthuri we haha ri uyu gwitwo Damasiri maikarite handu ri metereire uke ucio ni wao mena mundu gwitwo mundu witagwo Thumbi TV Thumbi ndimiguaga magaikarite handu he gwitwo Gaki metereire uthamaki uke na ni meharire nginya nguo ni mehumbite meharire matumithitie nguo Jesu atanathie ri atwire twethe uthamaki wa Ngai ku guku first seek the kingdom of God maundu maya mangi ni magugwika ate meguka koguo we ugiciarwo wa ukorire ku we ubatie we uthamaki wi guku tikindu wakianjiririe na Juda tucokie mboka vatikana twekire nimekire angikori uthamaki wao angikori wao ri ndi kuri kuria magugithamaka riu mari Jesu agwite when you know the truth shall set you free it will set you free na freedom iria turaheo ri urautwo nginya mehi-ini ma babagu yes riu we ukuiwe uhoro ni gukurwo urakurwo riu we wikure na kufuata ki the truth Isaiah 56 igwite nginya andu a nduriri mundu agekuraga na ki na gufuata asante riu koguo angiko mundu wino toko hari handu arathi guthamaka naguo gweciria mararikiria makauga atiri o mundu ni muthamaki o mundu haria thamaka ndu gwake ni utigire wathamaka kiuma
ndutigire uga kabati haria ukwenda ikare gitikire haria ukwenda gikare guku irie hingurirwo nu ng'ombe ire heo thara ndugitigire wathamaka ona gutuguta gwa thara ri thamaki nake Ngai akiuma ona tuhata kigo kia nguku ni wathanire ndutigire wathana ucio no thamaki ndaru na ringi no urahura thimu hao kamera ndenda mwike ati no guthamaka urathamaka Ngai nake riria ari guku thiri niugite uria nake akwenda thiika ndune yake na niwe mumiumbi na ni yari na ni amibangire uria akwenda andu aya amomba maikare thiri ni amahete condition iria marikara koguo once riria generation ya rise to that occasion yajirie gwika according to the will of God on earth ni Ngai uratha ni thayo thayo aturoreri iyo ni part 1 twathi kuingira part 2 muthuri uyu no guthina mbere na gutuhekirira ona gutumenyithia kindu kia mbere hari andu megukua ngoro haha ati uthamaki ni wakinyire tene uguo tuhatiri handu tuguthi gweta media yoke yoye video ya kuonania muthamaki ni akinya ndiwe kana nima kana ni maheni niwe witwire na meciria maku ngoro yaku mwiri waku ni mwiri na wendi waguo Nitagwo Ndura wa Ruingi, Thingira TV, Chemi TV, Bamasi TV na Thonge TV. Ithuothe twi guku kirima-ini tugukite kumatha uma wa uhoro uyu nigetha tuthi na mbere na kurathimo. Muthuri ni Munjiru uyu na Njiro wa Mbari Agura ni Munjiru wa Mbari Agura na Anjiru nio matigiirwo kindu gigwetwo ki ugongoni na ni ndi Mumbui wa Mbari ya Marigo na Ambui nio athamaki umukeri hamuraria na muthamaki na mugongoni na haha riu mugongoni niwe uitagiriria maguta muthamaki na niwe wathaga muthamaki gwiciria ni nginyite riu tau haha no ruhia tukuoya riu haha twarikia gwiciria ruhia ni ruru nituru Samueli aitaniririe maguta na ruo na ni Munjiru aitaniririe niguo Samueli ari Munjiru Samueli ari mugongoni Munjiru ari Munjiru nake Daudi ari Mumbui yes good tutiganire hau nituracemania hau hangi Ngai witu akurathime na kwende